Maafitha a githomo matinda muriugo thukuru-ini uyu wa sekondari wa airetu wa Kiganjo uria uri mwena wa Nyaribo kaunti-ini ya Nyeri. Thutha wa kugereka kabiro miako ya thukuru uyu na kuoneka ati ndungitiria kihuhukanio, maruta watho thukuru uyu uhingwo orio. We have 8 girls who are boarding, and we have come to learn that these borders are not taken care. Especially at night, they were left with the watchmen. Kaunti-ini ya Nyandarua, thukuru wa Bridge International uriori itora-ini ria Mairuinya onaguo wagwirwo ni ithanwa. They look like pig houses. You can look at the ventilation. There are no windows, yet the students are learning here. Kuhingwo gwa thukuru ici gucungiriirie muhatikano wa arutwo mathukuru-ini kuria arutwo aya marathamirio. Thukuru wa muthingi wa Kariba Road mwena wa Naikuru ari umwe wa maria mamukirite arutwo aingi thutha wa thukuru igiri kuhingwo muthia-ini wa kiumia kihituku. We have received learners from Jubilee Academy and also by Grace. Hamwe na thukuru ingi iria hingitwo ni thukuru 12 kuma mwena wa Changamwe kuria makiria ya arutwo 2,000 riu marahatikanira thukuru-ini cia muingi. Minister wa githomo George Magoha ni eranire ati arutwo othe a kirathi gia 8 aria mathamirio thukuru-ini ingi ni mageka kigeranio kiao hatari na wagagu, ari hamwe na arutwo a thukuru wa Precious Talent aria marathamirio thukuru-ini wa Gong Forest kiumia kihituku. We are pampering the standard 8 children who lost 4 of their colleagues. We have bought for them shoes, we have bought for them anything they want, and we are making sure that they will do their exam. That will happen to all the other standard 8 children. Maya magithiaga na mbere, Ministry ya githomo ni irutite mukana iguru rigie andu matoikaine aria marahurira maafitha a githomo na arutani anene thimo magitu ati nio anene a githomo na kuria mundu ungihurirwo thimo na namba ici ahure ripoti ceceni-ini ya borithi. Handũ-ini ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.